wothe ungikorwo riri na ikereka ria keri tabarira nĩ gĩkũyũ gwatherũka tũrĩ na mheshimiwa Mũgo wa Maina wetũkĩ nake rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩkũyũ gwatherũka ũngĩkorwo na kĩũria no gũkorwo gĩtũma kĩũria gĩaku kũgerera kĩbũgũ 728 kĩbũgũ 311 na mheshimiwa ria wĩrĩga haha twaragĩrĩria maũndũ megiĩ punguza mzigo ngwĩciria no ũririkane na ngwĩciria nĩ wakĩmĩnyitaga mbaru na handũ wacokire ũgĩthiĩ ũkĩnjĩra mũndũ gwĩtwo ekũroka ũtahota gũkorwo nĩ kwĩmathĩra aremathĩra ngumo ya kĩũteti rĩu thaa ici maũndũ marĩa marĩ kuo rĩ nĩ maũndũ megiĩ BBI ĩno nayo nĩ wakĩona amwe nĩ magĩkorwo makiuga nĩ mekũmĩnyita mbaru ĩtongoretio nĩ Honorable Raila Odinga mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ mheshimiwa? Yabe gũcokia thutha harĩa ha mũndũ gwĩtwo Ekurokot. Ekurokot ndakwĩrire nyamũ yake handũ ĩrathiĩ. Rĩu ĩno nĩyo tondũ ona ndamenya thikũ ici ndiamenya kana tũrĩ gwĩtaga mheshimiwa Mũgo wa Maina Mũnabi. Ndiamenya tũrĩ gwĩtaga atĩ tondũ no wakĩnjĩrire we ũkĩnja gũthiĩ handũ ĩgũthiĩ. Rĩu ĩno nayo rĩ rĩrĩa tũkaiga mĩario ĩno yaku nĩguo agĩtwĩra atĩ ĩno nĩ ĩkahĩtũka kana ndĩkahĩtũka. Ĩno ndakwĩrire ndĩkahĩtũka nĩguo reasons iria cingĩatũmire nyamũ ndĩkahĩtũke na incentives ya hũthĩrĩte nĩ ũndũ wa kũgucĩrĩria MCAs na kũgucĩrĩria Senate. Anao macokia makĩmĩgũithia. Anao macokia makĩgũithia tondũ nĩ monire atĩrĩrĩ ndegũtũra MCA. Wanyita ũcio ũngĩ akĩenda gũtuĩka kĩ? MP gĩtĩ kĩngĩ. Haya rĩu nyamũ ĩno ya ĩgwĩtwo BBI nĩyo tũreta Building Bridges Initiative. Na building bridges ni ũhoro wa Raila oyokania na ũhoro wa handshake ya Raila na Uhuru Kenyatta. Nĩ mageretie kũringana na tutito akimenya wega ũrĩa hana gũtuĩka nĩ gũkĩrĩ na no ĩgũkĩrekererio tũkĩmenye maũndũ mothe ũrĩa maikarĩte tũgĩkĩrĩ na tũndũ tũnini tũrakĩmenya hihi ũrĩa nyamũ ĩno ĩkoretwo ĩhana nĩguo kĩndũ kĩa mbere nyamũ ĩno nĩ ĩkũhĩtũka. Okay. Kĩndũ kĩa mbere ũbatiĩ mheshimiwa wakiwa nĩ ũkĩhĩtũka nĩ gũkwĩra facts iria gũtũma ĩhĩtũke nĩguo nĩ gũkwĩra facts iria gũtũma nyamũ ĩno ĩhĩtũke no niĩ mwenyewe ndikamĩthura niĩ mwenyewe ingĩaria rũthiomi rũrũ rwa Mũgĩkũyũ nĩguo ndikamĩthura BBI nĩ tondũ wa maũndũ maigana ũna hamwe no gũgũtarĩria nĩ marĩkũ nĩguo kĩndũ kĩa mbere ngwĩre gĩtũmi gĩa kĩrĩa nyamũ ĩno gũtũma ĩhĩtũke. BBI nĩ mageretie kũrehe maũndũ mamwe marĩa marĩ kũrĩa kwa Ekurokot nĩ mageretie kũmarehe thĩinĩ wa BBI marĩa marahota kũgucĩrĩria mwananchi wa kawaida nĩgetha ahote kuona ta mũrigo wa punguzo. Wanyita ta mũrigo wa punguzo. The second thing being nyamũ ĩno nanyitwo guoko nĩ president na ikanyitwo guoko nĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga, that is the official leader of opposition. Mũndũ gwĩtwo Raila athurirwo na makĩria kura milioni 6 nĩguo mũndũ gwĩtwo Uhuru nake athurirwo makĩria ya milioni 7 plus. Andũ othe mena foreign. That is the reason ya kerĩ ya nyamũ ĩno gũkorwo nĩ ĩkũhĩtũka. Reason ya gatatũ gũkorwo nyamũ ĩno nĩ ĩkũhĩtũka nĩ gũkorwo harĩ andũ aingĩ arĩa marageria kũhũrana na ũtongoria wa deputy president gũtuĩka president. Na andũ arĩa marahũrana na ũhoro wa deputy president gũtuĩka president nĩ arĩa me thĩinĩ wa handshake. Wanyita na kĩndũ gĩkĩ kĩroka nĩ atĩa nĩ gũkorwo monaga ta hihi atongoria makoretwo makiuma mwena wa Central Province na Rift Valley. Wanyita marara ũguo nĩkĩ marara gũkorwo tondũ BBI ĩrandĩkithia ũhoro wa parliamentary system na ũhoro wa parliamentary system ũrathiĩ atĩa. Parliamentary system nĩ ithuĩ tũgathura ambunge na wambunge magathura president kana hihi magagĩthura prime minister ũrĩa hihi megũkorwo twendekithĩtie kana hihi mekwenda power of prime minister kana mekwenda president rĩo nĩ megũgĩtwĩra kũringana na BBI. No rĩu parliamentary system we just vote in the MPs nao maingĩra mbunge harĩa
after mathura speaker wao kindu kia mbere o yenyewe nao urore andu aria turathura ni andu igana andu acio tumathure mathi maikare thi mathure president kana hiyo tu oko patie da president mathure prime minister dukana hii ni urora uhoro wa guthura president kana prime minister wauma gatagate-ine kando igana president athurwo ni andu igana hagu haha muingi ndu nawe ikorwo ikuruhanio meaning kindu kia mbere president eko na powers tondu muingi niguo heaga president powers niguo hea mundu powers muingi kuria yakwa niyo hea mundu ucio power niguo uguo mbunge aitume ko mena powers nyingi tondu niyo mekete atia mathurite president uguo magitha kweheria president no maikia ginya motion ya no confidence na mamweheria hago maundu kuriwe matikwagirira uria ukoretwo kuri haya kindu gia keri mundu gwitwo the way turathura president andu turaria ruthiomi rwa Gikuyu tugire gite gia president goodbye kumena riu ingĩkorwo parliamentary system ni kuhetuka nĩguo andũ arĩa maragia rũthiomi rwa Gĩkũyũ tugire gĩtĩ gĩa president goodbye ndaguo guo niki haha harĩ ringanaga atĩ aikoni MPs marathurana rĩ haha harĩ ringanaga atĩrĩrĩ ni andũ aigana me thutha waku how many MPs me thutha waku Central Province abunge arĩa twĩnao rĩ nĩ maiganĩte gũthura president maraika matiganĩte kabira ici ingĩ ciothe cingĩnyitana na ciuge cigũthura mũndũ fulani rĩ cikuhetũkia ithe twathira ũguo ithe tũrĩkoragwo twĩ kingmaker na gũtirĩ hĩndĩ tũkona mũtongoria wa ũngira atĩ mũingĩ mũno makĩria tũkĩarĩria mũingĩ ũyũ ũkoragwo ũkĩaria na rũthiomi rũrũ tũraria andũ tũraria rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ yanjĩrie na athuri a kĩama to nio makinyitĩrĩra rũrĩrĩ na athuri aria a Gĩkũyũ marĩ thĩinĩ wa ũteti rekei tugerie uria kwahota jambo rikana hetũke tondu yahetie hetũke gũtirĩ hĩndĩ tukona yo nĩ BBI rĩu yo nĩ BBI gũtirĩ hĩndĩ tukona ũtongoria rĩngĩ ona rĩo tukĩrĩra mheshimiwa Mugo wa Maina na tũtikwarĩria maũndũ macio mũno tondu matikĩkĩ makĩrekererio nĩguo tũkĩmenya nĩ atĩa no mĩario ya mheshimiwa Mugo wa Maina mwĩroreri gwĩciria nĩ ũkĩamua nĩ atĩa ũgĩka mheshimiwa kĩbĩra ũteti nĩ ũragĩthiĩ na mbere na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ onekanĩte gũkorwo aingĩrĩte nginya kũrĩa thĩinĩ hihi ũkĩrora maũndũ megiĩ ũteti wa kĩbĩra ũrĩa gũthiĩte na mbere mũno makĩria tũkĩrora gĩthurano kĩrĩa gĩgakorwo gĩtabanio tarĩki 7 mweri wa 11 ũndũ ũyũ ũrawona atĩa hihi no twenda kũmũrĩka ũteti wa 2022 kana Jubilee ĩkĩingĩra kĩbĩra rĩ na nĩ rita rĩa mbere rĩ kũronania atĩa okorwo harĩ mũndũ ũkoretwo very active thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee na kuonanagia mũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩra-inĩ ya mbere kuonania kĩama kĩa Jubilee gũtũhe imani na kĩama kĩa Jubilee nĩ deputy president na ti cabinet tũramwĩkĩra but ũngĩrora andũ arĩa angĩ othe makoretwo me hau including mũndũ ta Tuju nora andũ acio othe gũtirĩ mũndũ ũkoretwo ũkĩonania na imani na kĩama kĩa Jubilee gũtirĩ tiga mũnini wa president deputy William Ruto ucio no we ũkoretwo wĩra-inĩ ya mbere ũngĩrora by election iria ciothe cikoretwo igĩkwo by election iria ciothe ikoretwo igĩkwo ODM kana nĩ thikũ ici ita NASA the NASA coalition NASA coalition ithurano kĩrĩa mamanĩnjĩte kũ NASA no kĩrĩa kĩrekaga kũrĩa coast kĩa MCA kũrĩa coast wanyita ici ingĩ ciothe nĩ magwĩte ciothe na ciarĩ andũ arĩa marĩ ho mbere marĩ NASA nothe meheretio makaigĩrĩrwo Jubilee nĩma ndikano anyita haya ũke gĩthurano gĩkĩ gĩa kĩbĩra iyo ĩgĩtwo ta bedroom ya ODM tondũ nĩ ũgora na ODM na nĩ yahũrirwo na mahiga Mudavadi ino nĩ bedroom
ya Raila Odinga ngo ni bedroom ya Raila Odinga na bedroom ya Raila Odinga kuna ni stronghold yake ati gutire mundu fatie guka kurehe nitaguthi gutwara MP wa Jubilee Githumo which is next to ndagenyita kurona ki tondu kuria maheana kura mundu aheagwo 100% na riu Kibira ni the same ino ni stronghold ya Raila Odinga mundu ugitwo deputy president akaendorse mundu ugitwo Mariga naga ukageria kuhurana na mundu ugitwo Imran Okoth uria anyitwo baru ne Raila Odinga no uria Mariga athiete na mbere na konekana akagia na fame na akagia na following nene undu ucio ni ukoretwo githumbura Raila Odinga na ndirenda kumwira ego tiga gutika bedroom ya Raila Odinga ituike niyo graveyard ya political career ya Raila Odinga toreke gwire Raila Odinga ahotwo Kibira kwisha ni ariga ni uhoro wa siasa ni ariga ni uhoro wa siasa completely tondu na Githumo ndakaiguika na chances are very high tiga ndugo chances are very high tondu nakura mundu gwitwo Raila Odinga angihitia gwike githuno gia Kibira uhoro wa siasa ona ndoyo mako makimuina medea makimwitaga Mungu baba ndio ni angi makiuga ati nigetha rugame Kibira no nginya umugeta we Mungu baba Mungu sijini iyo igakorwo history igakorwo ni history na ndako it is very much possible tondu rugira population ile thini wa Kibira hena andu metagwo Nubians na Nubians ya makoretwo makiopresswo ni andu aya makorwo mari makinyita supporters a Raila Odinga makoretwo makimahinyiriria for so long na Nubians ukariga nio mari na title deed cia Kibira onio mena title deed cia Kibira ametagwo Nubians nio mahiro ne cia Kibira na ndocio ni makoretwo makiopresswo magitunyago properties cia ni andu a mundu gwitwo Raila Odinga ugicoka mwena uyu ungi urore mwena wa Raini Saba no that hena andu a supporters a mundu gwitwo President Uhuru Kenyatta andu anio ene manyumba maya maingi me mwena wa Kibira nio makite nio ene properties ya makire na matioga rent. Do you think mundu ceneko votera mundu wa Raila Odinga? They want a change. The Nubians, they want a change. Adwa supporters a Uhuru Kenyatta matigethura mundu uria gwitwa Imran. Meguthura mundu uria wa Jubilee. Nigetha mageria kuona hihi kana guko gia naki. Ni mekuridimu kuma kuri iciko iria marekwo. Kuma we na andu age megwitwo andu ya Matiangi. Andu ya Matiangi nao. Neguo. Andu ya Matiangi nao. Uthihire makaba give Raila Odinga ni undu wa guthie the handshake way. Gutire hede makaba give Raila Odinga ni undu wa kunyita baru horo wa handshake ateko mind of. He never consulted anyone. No guthia thire. Andu acio mamuhete support yao 100%. Enake gikoyo. Agicoka gikoni kenda kwa nikyo githutha wa President Uhuru Kenyatta niyo ende properties na guti hinde magithura matiga magathura mundu wa Raila Odinga tondu andu acio nio makombolithia manyumba matirihaga ndaneka ngina report uria makoretwo makiramika matirihaga nyumba ciene uguo ri acio matingi mathura na ndakwena andu a Matiangi matindire makaba give Raila Odinga ni guthio horo wa handshake uthi mwena uyu ngahando ya andu a Mariga Baruya ukatigathura matigethura mundu ungi meguthura mundu wa this time akorenekana ni waingi muno Kibira na meguthura mundu wa ogo wera kumanisha atia andu a Raila Odinga ri na hena mundu ungi urugamite badu he mundu ungi badu marati na badu aretwaga aretwa no badu hena mundu ungi Owilo that guy nakini arugamite andu acio mekugana kura Maria mekugana kura manieri mena Imran chances ya Maria uko ya gite gia Kibira they are very high no andu mara bride won kuoneka tare no na ndike ni bedroom ya Raila Odinga but he mundu mwetu urona maundu ma kuringana uria ni ndiramona o deputy president no ramona no na view ya ndirona na nikio ena hinya mwingi muno na nikio ena arahuthira uge mwingi muno ukorwo gikambira kadereku kana no gitwo okay mwashimwa turekererie no geithia andu ere ngwiciria miario ya mwashimwa wa Maina no turekimirora thutha-ini
niguo ringi agiuka hara thutha wa githurano ringi gukorwo githira tukorwo tukimenya ni atia Thikiriria muthikiriria na mwiroreri wa Gikuyu TV wa mbere gucokia ngatho ni gutwirorera utangitwirorera tutingĩkorwo twĩ haha nĩguo hena mũndũ ũgwĩtwo John Mohaha ũguo wa mbere nĩ thengiũ mũno nĩ gũcokeria ngatho na kũmũgeithia inyuothe mũingĩ wa Kenya harĩa warũma na mũthiĩ na mbere gũtwĩrorera rĩrĩa tũroka haha na kwĩroragĩra Gikuyu TV nĩgetha mũgakorwo mũkĩmenya marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Wa kerĩ nĩ ngũgeithia andũ aigana ũna mwena wa Kasarani nĩ ngũgeithia mũthuri wĩtagwo Maina wa Magũrũ. Ndamuona Maina wa Magũrũ nĩ wakĩmuona harĩa kĩanda. Ndamuona Maina wa Magũrũ nĩ ageithia. Arĩa mũrĩgĩtwo gũka ũrĩgĩũka nake. Nĩ ndĩmũrehe mũthenya ũmwe nĩguo nĩgetha ahote kwarĩria mũingĩ wa Kasarani mũingĩ wa Mwiki. No ngeithie mũthuri ũngĩ wĩtagwo Ndĩritũ. Ndĩritũ nake nĩ wa mwena ũrĩa wa Mwiki. Na no ngeithie madam wĩtagwo Rondo nake akorwo haha Clayworks. Na hena Job, hena Ken, list nĩ nene mũno. Nĩguo List nĩ nene mũno. Ona hena mũthuri wĩho na nĩ mũtongoria kũrĩa mwena wa Njirũ oĩkaine ta City Boy. Aranjĩrĩire hetwo gũtũngana nawe rĩ ngũgeithie mũno makĩria na ngwĩre nĩ rutaga wĩra wa mwanya na gũtetera mũingĩ wa Kasarani na ũkinyire oro hau. City Boy nĩ ngũka kũu gwake nĩgetha tũnyitanĩre. Nĩ gũtwara mũthuri wa bata mũno kũrĩa Njirũ na nĩ atetagĩra mũingĩ wa Njirũ mũno. Okay. Rĩu rĩ gatucomokia ũguo mheshimiwa nĩguo tũkorwo tũkĩmenya na kũrĩa nja maũndũ maragĩthiĩ na mbere atĩa na njĩra hana atĩa mũno makĩria tũkĩrora maũndũ megiĩ ũteti na ũtongoria. Mwĩroreri harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ ũrokĩgĩa na mahinda mega niĩ na mheshimiwa Mũgwa wa Maina no gũcomoka tũgũkorwo tũgĩcomoka mheshimiwa na mahinda mega magĩthiĩ Kasarani magĩthiĩ mũno. Ngũmageithia biũ. Mwĩroreri bye bye.